Thaa 6 na ndagĩka 25 aramithi nĩko kauma gatũrũ ka igeria rĩa Truphena Muthoni kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene nja na thĩinĩ ya wabici cia gavana wa Nyĩrĩ kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra ũira wa atĩ Muthoni nĩakinyanĩria kĩoneki kĩu. Gĩkena mũno tondũ nĩatũthomithĩtie the journey of resilience na gũkorwo ũkĩ aim at the goal ya ũndũ ũrĩa ũrenda kũ achieve, which she was to achieve the 72 hours hug, tree hug, which nĩahota kũ achieve. Mũirĩtu mũnini wa mĩaka 22 kũhĩmbĩria mũtĩ atakũrĩa, atagũkoma na atakũnyua nĩ kĩndũ nĩ atuonetie kĩndũ gĩtagwo determination. Arĩa mekinyĩtie makĩmakio nĩ ũmĩrĩru wa mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 gũkirĩrĩria heho, mbura, riũa ũndũ ũmwe na ng'aragu kũhĩtana na rekondi ĩno. Akorwo arĩ na stamina cia mwĩrĩ tondũ ndararĩa na ndaranyua na ndarathiĩ kahinda. Maumbire make na kũmbwo gwake harĩ ũngai arĩ na hinya ũcio. Ndĩrathire mũciĩ ira around kĩndũ thaa 9 cia mũthenya na ndĩrahanda mĩtĩ 10 out of gũcemania na post ya kairĩtu gaka karĩ haha nja ha gavana. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, Truphena ũrĩa ũtanaruta ndũmĩrĩri thutha wa ũhotani ũcio, igeria rĩrĩ rĩkĩrongorerio kũririkania Akenya na thĩ ng'ima bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na makĩria kũmenyerera mĩtĩ na ndũrĩrĩ cia kĩndũire. Na ndĩ Guinness World Record holder, ndĩra try ku break my own record, kũhe visibility maũndũ ma youth na climate change ona ciana na andũ indigenous na mĩtĩ ya tene, indigenous trees, tondũ ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga nĩ andũ marahanda mĩtĩ saplings, na makathũkia indigenous trees na makamĩta mitigation, no ĩyo ndĩngĩkorwo mitigation tondũ indigenous trees, mĩtĩ ĩyo ndĩngĩkorwo replaced by sapling. Thirikari rĩu ĩkĩũrio kũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na cioneki ta ici gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũtũgĩria Muthoni. Ithuĩ no twende kwĩra thirikari ĩkasapotaga ciĩko ta ici irekwo nĩ mbeũ njĩthĩ. She is a Gen Z na handũ ha gũkorwo akĩenda ku advocate ya maũndũ marĩa arenda ma mazingira na njĩra ya gũthiĩ rĩngĩ mĩgomano, nĩokĩte akoya kaũndũ unique kũnyita mũtĩ o ũrĩa mũtĩ nĩ part ya environment, akauga akũma naguo for 72 hours nĩgetha advocate ũhoro wa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩraitire na ndumo gavana, ndĩrenda tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, ũnjĩtĩkĩrie ĩ ũrĩa ingĩrekire Brazil rĩ, njũke njĩkĩre gũkũ county gũkũ Wabici. Ngĩmwĩra you are welcome, this is your home. Truphena Muthoni ararĩ akinyanĩrie kĩroto gĩake gĩa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 bũrũri-inĩ wa Brazil, ĩndĩ ũndũ ũcio ũkĩaga gũkinyanĩra na rĩu mũtĩ ũyũ ũgũtũra ũrĩ wa kĩririkano kuona nĩho arakinyanĩirie kĩroto gĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma nja ya wabici ya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.